Mahitia manene muno mundu gwitwo Kiengei ya gwika. Yes. Athi na mbere na kwihura githuri. Athi na mbere na gucokeria aria maramuruma. Aria maramwira na agie na tugui twiho tumuthiururukiire twa kwa ngoma. Turumaga andu. Yeah. Haha ndoni andu akimakia ogia mambo ya jipende na usiguze Kiengei. Usiguze Kiengwire ni ngutai ndika ni ukumucari wa muona ri umwaririo mwira atiriri tugui twake tuothe ri atuhingire. Wanyita tugui twake tuothe atuhingire turumaga andu atarike tondu ndina kiugo kimwe ngimutara we na kiugo kimwe ngimutara. I'm not 100%. Niguo uri oge na kiugo kimwe nigetha tondu it's so painful kuona kiheo ta kiu kiheo mundu gwitwo Kiengei ni kiheo kuri bururi witu kuona gikihuru tondu ndanageraho nie ndari mundu wari na maundu manene muno no ni ndahurirwo o githemba kiu tondu kindu kimwe andu aya moragia mahuranaga moragia atiriri thoguo no one thoguo kahua itina cigana tondu matietikitie mwana wa muthini. Yes. No abate akinya level fulani. You're right. Kiu nikio kiugo kimwe gwenda kwanje na Kiengei ati kuri andu matetikitie mwana wa muthini no yambatirie hau. Kiu nokio kiugo kimwe gwanja kwambia na mundu gwitwo Ndama matietikitie mwana wa muthini no akinye hau Ndama akinyite. You're right. Tondu ciana icio igiriri ciina faith the same. Ciina mathina the same. Foundation yao ni the same. Mabetie na from very humble. Kiengei muthenya ungi muthenya just the other day araheo nginya ha gukoma. Yeah. Wanyita. Kiengei the watoria ni mundu utari mabuku-ini ma athuri aria metagwo athuri a bururi. Yeah. Uyu gwitwo Ndama ndathikiria rugano rwake nake ri nginya ariragwo ni ya matatawe. Wanyita andikitwo Meidi. Wanyita uguo ungimarora hari kaundu Ngai ekite thiini mao na kaundu kau ri niko kamurikitwo na no uramurika oragi ajata. Yes. Wanyita oragi ajata nio mamurikaga mundu.